Ũthuthuria wa ndeto ĩno wambĩrĩirie na mwandĩki wa kaunti ya Naikuru Samuel Mwaura gũcokanĩrĩria hamwe bodi ya thibitarĩ ũyũ, aciari a mwana ũcio, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Karagita kũrĩa mwana ũcio ambĩte gũthondekerwo, atongoria a gĩcigo gĩkĩ na maobithaa a ũgima wa mwĩrĩ kuma thirikari ya Naikuru na makagĩa na ihinda rĩa gũtarĩrio nĩ mĩena yothe ũrĩa gwathire mbere ya gĩkuũ kĩa mwana ũcio kuonekana. Ũmũthĩ nĩ tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa mwana ũcio wakuire Friday, na twambe twĩre family ĩyo pole sana nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩu. Nĩ twakorwo na family, nĩ twakorwo na mwena wa management ya thibitarĩ, nĩ twakorwo na mwena wa executive, na nĩ tuona atĩ mahĩtia marĩa mekĩkire gũkũ ũguo matiambĩrĩirie gũkũ Naivasha district, tondũ nĩ twakorwo nginya na ndagĩtarĩ wa kũrĩa mwana ũyũ aumire, kũrĩa Karagita. Kĩo tũgũkĩte nĩgetha tũhote kũmenya ma na nĩgetha tũhote kũmenya way forward. Ona gũtuĩka thibitarĩ nĩ ĩkĩrĩ na tũũndũ tũtũ na tũrĩa, nĩ tuona atĩ maũndũ marĩa mekĩkire family nĩ yaria na yakiuga maũndũ marĩa magĩthire na mbere na kuma rĩrĩa merirwo marehe mwana gũkũ na rĩrĩa macokire kũmũrehe na thĩna ũrĩa warĩ na mwana. Ona gũkĩrĩ ũguo, atongoria a matũra ma Naivasha makĩrũgamĩrĩrwo nĩ ma MCA a matũra maya maugĩte kũrĩ na ũteti ũrakungĩrio ndeto ĩno. Siasa cigwo kando na wĩra wa thibitarĩ, tondũ mũthenya ũcio wa Friday mwana ũyũ atũtiga, na nginya aciari ao nĩ mauga atĩ matingĩenda siasa cicoke gũkũ district rĩngĩ, tondũ nĩ kaũndũ ka gathoni mũno atĩ nĩ tũkĩingata mandagĩtarĩ gũkũ ũguo, nurses, na tũgĩ cause commotion na andũ aingĩ magĩkorwo me affected na maũndũ maya ũguo. The nurses and the doctors, they are human beings and they also need protection as the patients need protection. And right now we should agree where there is an issue, we first come down to the hospital, the med sup, we exercise an open door policy. Kũratuĩka mwana ũcio akinyirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naivasha thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kũhuhia kũrĩa atũmĩtwo thutha wa gũtwarwo thibitarĩ wa Karagita na akuire arĩ thibitarĩ wa Naivasha akĩrigitwo. Ũthuthuria makĩria ũgĩthiĩ na mbere gũtabanio nĩguo ũma ũmenyekane. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.